Nĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu kũrĩa mĩhang'o ya ũrigitani no ĩrathiĩ na mbere ona thutha wa arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ gũkorwo magũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita. Mamwe wa mathĩna maya arĩ arwaru gũkoma makĩria ya ũmwe, wagi wa ndawa na oho ũnyihu wa irio kũrĩ arwaru. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ no nĩ metĩkĩrĩte mathĩna marĩa arwaru makoretwo makĩgerera, makiuga kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra gĩa ciringi birioni 4.5 gĩtingĩhota gũtungatĩra makĩria ma andũ milioni 1.9. Budget itu ikoragwo ĩallocatĩtwo kũringana na andũ arĩa maikaraga Kiambu. Na population ya Kiambu nĩ andũ 1.9 million. No andũ arĩa tũrona the wider catchment population nĩ makĩria milioni 5. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ no ningĩ nĩ ugĩte gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa arwaru arĩa mamũkagĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu koragwo maumĩte kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa he mũthenya mamũkagĩra makĩria ma arwaru 1,500. Tarĩu gũkũ Kiambu level 5 almost 50% ya andũ arĩa acio 1,500 nĩ andũ a Nairobi. Haya, ũgĩthiĩ thibitarĩ ĩngĩ itũ ĩtagwo Thika level 5 almost 50% nĩ andũ a Murang'a na andũ a Machakos. Koguo ĩringanaga na thibitarĩ. Na nĩũrona Kiambu level 5 nĩyo ĩkuhĩrĩirie Nairobi mũno. Kũringana na arũgamĩrĩri aya, imwe wa tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya hau kabere itiarĩkire gwakwo na ũhothire mũingĩ nĩ watigirwo ũndũ ũrĩa ũhotometie ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ. Tarĩu thibitarĩ ciarĩ na thirĩ wa milioni 200 citacokeirio nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ. Contractors aya matiarĩhĩtwo mbia. Koguo nĩma kwĩna projects ciarĩ incomplete na nĩcio cira lead to the overcongestion twĩnayo thaa ici. Hihi gĩtũmi kĩa arwaru gũkorwo magĩkoma makĩria ya ũmwe gĩtanda-inĩ kĩmwe nĩ kĩrĩkũ? No tuge wĩingĩ ũroka nĩ ũndũ wa motungata maya tũheanaga, tondũ ithuĩ tũrũmagĩrĩra gatiba ĩrĩa twathurire ĩrĩa yuga andũ kanaingate mũrwaru. Koguo twĩyũrie kĩũria kĩnene, wega nĩ kũingata mũndũ agakuĩra na kũu kana nĩ makorwo marĩ erĩ thĩinĩ wa gĩtanda. Kũringana na Andrew Toro ũrĩa ũrũgamĩrĩire aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ megũkorwo na mĩario na thirikari cia kaunti ya Kiambu na Murang'a nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ kuona arwaru marauma kaunti-inĩ ciao na kwamũkĩra ũrigitani kaunti-inĩ ya Kiambu na gũkunderia motungata. Hena platform ĩho ũrĩa tũkwenda nĩ tũgaikaraga maita maingĩ nĩguo tũkĩ na strategy ya ũrĩa tũkũgirĩrĩria andũ gũthiaga mwena ũmwe at the expense of the other side. Rĩu nĩ morĩtie thirikari nene kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kũnina mathĩna ta maya thibitarĩ-inĩ ũyũ kuona namba ya arwaru ĩrongerereka oro mũthenya. Nĩ tũkoretwo na minister we mwenyewe Cecilia Kariuki nĩ okĩte gũkũ twakĩmwĩra hĩndĩ ĩno ĩngĩ magĩtũhe mbeca matuongerere mbeca tondũ ithuĩ twa mbeca iria tũheagwo cia gũthondeka andũ a gũkũ Kiambu. No nĩ ũrona twĩna andũ aingĩ maraima na nja. Maya mothe mahanĩkĩte rĩrĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu arĩ thabarĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.